makiria owe waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya nĩ ihinda rĩa kũrikĩria rĩu getha nĩ kĩambe thĩinĩ wa tabarĩra Mũgithi Drive. Kamenya ndatũraga werũ-inĩ kũndũ kwarĩ riũa inene ici nĩ kĩndũ niĩ itarĩ ndona ndĩramĩonire twamenyana kweri mũndũ no akũrĩre riko tinie nĩ gĩkũyũ woigire mũndũ gũcoka ndeyanduthi nĩ ngatho tũnitũceiane sana nana sana tũire nduĩrĩirwo cati buko ndukĩrĩirwo ngiumĩra wĩra Yuragio maraya muma namo anga nĩ makũrekereria daima jini tigano kimu kawaithĩra tũronanire akĩndeithia gũkiria ngita ndetetie mwĩhakira ndani nĩkĩo nguoya mbũri 99 ngũracĩrie nĩkĩo nguoya mbũri 90 ndacĩria ciari matũrathime Magagarine pedirumu ndirameonaga ciana ciakwa cigĩthiĩ cukuru cigeithagia morning daddy daima jini tigano iani wa marebe tũronanire ngĩrĩha balance ya mũgũnda ndatigĩtie kũrĩa gĩkono nĩ mũthenya ũmwe ũtũũro wakwa ndĩrĩinaga nginya ngakua ndakuonire ũgĩcagua andũ irio ũthoni wa kĩongo ithe wa karo ngĩgũcema nginya ũkĩhendĩti tũgacemania twarangagie nĩwanyendire ona ũkĩikĩra ũkĩnduta irima rĩa gĩkuũ nĩkĩo nguoya mbũri 99 ngũracĩrie nĩkĩo nguoya mbũri 90 ndacĩria ciari matũrathime aikore mũthenya ũmwe itakariganĩrwo ndakuonire ũgĩcagua andũ irio kĩa Musa akĩona ti-therũ nĩtwahikania makĩigĩrĩra gĩcambio igũrũ ũrĩa wĩyũrithĩtie ithukĩ Pati no mwai wa Mandera akĩnjĩra mũreretwo hamwe na mũgũrĩtie mwĩ kanitha-inĩ ndigane nao no meme Gatiba kawaithĩra nĩ ngatho Okanogete nĩ ũheaga pole sweet nĩ ũndũ wa wĩra na hĩndĩ ĩrĩa niĩ ndĩna pureco kanjiũrĩria wendo igathira tatukĩrĩro twĩna karanjo kanjĩra rũme nĩ marangagia tondũ nĩ ũĩ kũu rũĩ-inĩ rĩmbi nĩkuo indo ciumaga nĩkĩo nguoya mbũri 99 ngũracĩrie nĩkĩo nguoya mbũri 90 ngacĩria ciari matũrathime One, two, three.
thank you so much. Itango tabarira ya Mugithi Drive na muthenya wa muthi nigukwirite ati Ramodogo Tonyamo Junior ogone kugati mambo yote iko shwari wakaida gaka ni undu wa githano na masa imekimbia sana no wega ngoro gitabura ndo maiga nona ari marekete kuingira kuri Facebook manake ni nona watu already wamefika agatifa akawaidera hagaitheka sana shiro wa Eldoret. Thank you Daktari Lawrence Githaniria haria Nairobi Hospital na Sam nimekucheki sana Radome Mudogo toka Rogazi Manigadho Sanchez Valentine, thank you. Mwasi wa Moge anasema pamoja sana mitamboni. Radome Mudogo toka Daya Duthi ne gadho mno makeria Soni Jose anasema ako ndani. Jimmy Wasobukia salimika asana ashanoa mwara makirekete kuingira kore Facebook na Facebook ni JN Events. JN Events ni letter J letter N. Gary Ogwo dede negetha Mudogo to Anyamo Junior akorwo agitumira andu aria akwirite ni haroka akwa Mugi TV link iyo ikoria Facebook JN Events. JN Events. Wewe hau mucie no wega okorwo ogituteithia go share link ya muthenya wa muthi na nigetha maundu mothe makorwo makigacira oro wega. Jokerero ringi tuko live kuri Facebook at JN Events. Letter J letter N alafu Events. Mambo yote inakuwa shwari zaidi na wega kuririkania ati turugamirirwo ni JN Training Institute. JN Training Institute one thukuru uria wikoraneire hoka ne kothi cigimaine na umemerekia. Andu wa photography, watu wa music, watu wa ICT wanapatikana kule kwa JN Training Institute. Matira koraihu memoshini munene wa Nairobi ghorofa ya Mugwajaha View Park Towers. Na ukifika hapo wewe kwa JN Training Institute na nokoroke mahore na thimo ni undu wa ciurio 121212 ana nokoroke mariria kugerera 0720 394 177 0720 394 177. Wahora na beo automatically ugagikorwo ukiaraniria na JN Training Institute. Rikana kaigena igwiraga atire kindu gia bata we mwana kana we muruto ungikegunika nakyo kuma kuri muciari otiga githomo kora githikora kwa JN Training Institute na mambo yote iwe shari zaidi. Wakaida gaka ni undu wa githa dada murumire utotengera bengo guo tutengerete guo na nigetha mambo yote iwe shari zaidi yana sana. Muthaine mega ni ungatagira muno muthabari ni bodyguard yakwa uria muceke wa guikiria nja twithine kindacine na kweri wendo ni umaga kuraihu riu ni weyo nyina wa ciana ciakwa na kweri wendo ni umaga kuraihu riu ni weyo nyina wa ciana ciakwa. Inaitwa Malavitowi. Wikendi eo yarumireire yukateire ndi biacara ciakwa tokaga kuina mugithi twina muyaki ngikuona ringi wi maitho marendana na kweri wendo ni umaga kuraihu riu ni ayo nyina wa ciana ciakwa na kweri wendo ni umaga kuraihu riu ni ayo nyina wa ciana ciakwa. Mudogo Junior wa Msong amefika kwa inadi kalachafu diwa metapo okay. Atumire wita kwa erutha kana noende tunjagi metha yakwa ukiuga ni sawa no kiria utangienda no muthabari ndaga guikia nja ringi na
kweli wendo nĩ umaga kũraihu rĩu nĩwe nyina wa ciana ciakwa na kweli wendo nĩ umaga kũraihu rĩu nĩwe nyina wa ciana ciakwa Mudogo tawe nena shaki shaki ona gũtuĩka nĩ wathomeire mũno mbere aratakwa atĩ ndwekirwo wega ngĩkwĩnyihĩria ũkĩhe namba ya thimũ ndakũrĩra ũkĩhe ndĩti ya kerĩ na kweli wendo nĩ umaga kũraihu rĩu nĩwe nyina wa ciana ciakwa na kweli wendo nĩ umaga kũraihu rĩu nĩwe nyina wa ciana ciakwa Ajio wakita abebe mbili kwa bili yangu na wemo yake kwenye novida ndo alukia morori yana sana Wale Disemba na ndainaga kwa mũgĩ tũgĩthiĩ nawe nire ndaigua wego gĩcokia thayũ ngoro-inĩ maya nguĩte kĩndirikania wendo wariganĩire na kweli wendo nĩ umaga kũraihu rĩu nĩwe nyina wa ciana ciakwa na kweli wendo nĩ umaga kũraihu rĩu nĩwe nyina wa ciana Esa cosa farera Mogini Drive and no regret to look at the on the Giant Training Institute. Kaboom! Adejaru Feta, it come through. Monaitisha munapewa Wamombeka ngũririkanie ũtheke wenda kũgwagwe ũthoni wa ndagwa ũrĩa twĩrĩgĩte nawe Wamombeka ngũririkanie ũtheke wenda kũgwagwe ũthoni wa ndagwa ũrĩa twĩrĩgĩte nawe Ati umuthi kinya wina dance mani Ũtugi warĩ mũnene wa Nyakenyu na airĩtu na kanda cia tene cinagomere na kuna Ũtugi warĩ mũnene wa Nyakenyu na airĩtu na kanda cia tene cinagomere na kuna Makinyo thoni wa ndango aingĩ nĩ arĩa matanjũĩ maiguaga ngumo atĩ nĩ niĩ Nyamũ Junior Makinyo thoni wa ndango aingĩ nĩ arĩa matanjũĩ maiguaga ngumo atĩ nĩ niĩ Nyamũ Junior Kanyagia star Ng'ombe witũ wa mami nĩmeonere ikeno nĩ nyingĩ wĩkuĩre na ngoro na Kimu witũ wa mami ndume wĩonere ikeno nĩ nyingĩ wĩkuĩre na ngoro Uma wĩonere maikarĩire njũng'wa nĩ ndaiguire makiuga Gĩkũyũ ndaĩtĩtie ngumo ndĩigana mwene Athuri maikarĩire njũng'wa nĩ ndaiguire makiuga atĩa Gĩkũyũ ndaĩtĩtie ngumo ndĩigana mwene na
kanda cia tene Sinagomere na kuna Muthoni wa ndangwa Uria twirigite nawe Maiguaga ngumo Ati ni nginya mujunia Matarikia rumia Gutiri utainaga thenge Na kanda cia tene Sinagomere na kuna My super P, unaweza nipanga panga, mimi nimekubali. Mwicio tari munyite ni muria gake Ndithuire mumioni kwi maniriri Na githuia gicama kuri kia mwene Na gia kuia gicama kuri kia mwene Kuisha bei Arodioi Kuisha bei Kuisha bei Muthuri uyu cio ni ui ni wene Na ni ui na mutumia na ciana Na wa muimbita ta kigwa kia muitu Ukoiga ati ni mugima na kwibaka Ukoiga ati ni mugima na kwibaka Kuisha bei Noele moduri wene Wakaja kumira wanzu Aiku ndogo hiyo Ciro kuma muoyana na wakaroki Wanyorokire ukiyuria ta sausage Nake ni uramuona thiaga na mwena Ainamite ta kigi hĩndĩ ya riũa Ainamite ta kigi hĩndĩ ya riũa Kuisha bei Kuisha bei Ekia Acokia hau akuinama muno Ciro kuma muoyana na wakaroki Wanyorokire ukiyuria ta sausage Nake ni uramuona thiaga na mwena Ainamite ta kigi hĩndĩ ya riũa Ainamite ta kigi hĩndĩ ya riũa Kuisha bei Eleza Wanyama Junior ndani ya Moge TV Wĩiguaga atĩa we hĩndĩ ĩrĩa ũkuona Mũtumia wake agĩkomba cukari Na hĩndĩ ĩyo wĩna ngiri ta Nyamondo Akĩmenya atĩ nĩ mũrũme kũhete Akĩmenya atĩ nĩ mũrũme kũhete na kũmerie Ogwe Nogwoke Njoroge ndutaka tambe sana Monaiza Norrekana safarera mbogidi chai Padanya wa modi Eroga mbere irua ne Giant Training Institute Watu wasome Kena mwane ya patado agai Kũrĩ ũndũ na hĩkĩ mwana buratha ĩna nyonga ndwere ng'ondu Ũkiuga nĩ ũkũrĩa iria rĩa nyũkwa wokire arĩ mũnini Twaciarirwo na mathĩna buratha ĩno ũkĩrerwo na thĩna Waigana ndũngĩona ciari aku rũheni nĩ kuona rĩ mũgima Tea mũciari buratha wendo aimire na igũrũ Mũciari nĩwe Ngai yaku ya kerĩ Rekia kĩu ũnyitĩte Rekia kĩu ũnyitĩte Kĩora kũna kĩarigio rũĩ buratha Ikiugaga atĩ nĩkĩo kĩaringia
Kĩonje kĩrumaga mũhiũya kũigua atĩ nĩwe ũramĩakĩra ro ũgĩthiĩ gĩthomo rũraya buratha nĩ mũcango hekeirwo baba na maitũ marĩ na mwĩhoko atĩ nĩ ũkaima na thome tĩa mũciari buratha wendo aimire na igũrũ mũciari nĩwe Ngai yaku ya kerĩ rekia kĩu ũnyitĩte Karegi nyina kĩmwana buratha no gũkuaga kuaga na mĩtino mĩingĩ nĩ ũkuona nginya njiarwa na njiarwa warega kwĩrwo kĩmwana buratha ndũkaregwo kĩeto aciari mecokagia mama mũno maimire ona gũciara tĩa mũciari buratha wendo aimire na igũrũ mũciari nĩwe Ngai yaku ya kerĩ rekia kĩu ũnyitĩte mũciari waku nĩwe Ngai yaku ya kerĩ twaciarirwo na mathĩna buratha no kĩrerwo na thĩna aigana ndũngĩona ciari aku rũeni nĩ kuona rĩ mũgima Karegi nyina kĩmwana buratha no gũkuaga kuaga mĩtino na kĩrumi kĩingĩ nĩ ũkuona nginya njiarwa na njiarwa tĩa mũciari buratha wendo aimire na igũrũ mũciari nĩwe Ngai yaku ya kerĩ rekia kĩu ũnyitĩte Thank you so much. Tĩa mũciari buratha wendo aimire na igũrũ mũciari nĩwe Ngai yaku ya kerĩ rekia kĩu ũnyitĩte gwa kahinda gaka ndenda tũmbe tũkorwo tũkĩrĩha mbirũ cigana ũna na no wega ngũririkania atĩ tabarĩra ya mũgithi drive ndĩkoragwo oro ũguo wĩkaniamu ĩrũgamĩrĩirwo nĩ thukuru ũrĩa wĩkũranĩire hoka nĩ ũhoro wĩgiĩ maine na ũmemerekia JN Training Institute twambe tũikĩrie nĩ tũracokereria thutha wa kahinda gatarĩ kũraihu Urerorera Mugi TV mugambo wa kwihokeka ni uthumbukite kuhariria igongona rĩaku nĩguo rĩkinyanĩre ndũkamake rĩngĩ JN Events marĩ haha nĩ ũndũ waku tũkũheaga macini ta drive racks, wireless microphones, stage fog machines, stage lights, floor monitors, rhinaries na roadshow track. Tũkoragwo Naivasha, Karai, Kiroche Road. Tũcerere kana ũhure thimũ namba
0720 394 177. JN Events, we speak your events. Welcome to JN Training Institute, where dreams take shape, ideas flourish, and success is nurtured. Here at JN Institute, we believe in empowering you to work smarter, innovate boldly, and succeed confidently. Our mission is simple: to unlock your potential through hands-on learning and personalized mentorship. Do you love music? Step into our music classes program where melodies meet mastery. Whether you are picking up an instrument for the first time or perfecting your craft, we'll help you unleash the musician in you. Are you passionate about tech? Explore our cutting-edge digital skills program designed to prepare you for the future of work. From coding, content creation, photography, videography, editing, and graphic designing to advanced digital tools, we've got you covered. Join a community of learners, creators, and achievers at JN Institute, where every class is a step towards your next big achievement. What are you waiting for? The time to grow is now. Come, learn, and build your path to success at JN Institute. We are located in Nairobi at View Park Towers, 5th floor. JN Training Institute. Work, innovate, succeed. Maendi andu irango misaga wengai Wandunyire nduku etioro wengai Wandunyire nduku etioro ngai. Koroko uathire nduku ni Mombasa Niye ndikigatira njukaga ikoro Nigutuma gwa irua ndatuma ikoro Nigutuma gwa irua ndatuma Gatanga mukuru kuna ciari Kirisimasi tukenanire mutino Githatiria ndigiriri njira mutino Githatiria ndigiriri njira Togo mutino Naruta muduriri Karibu iticiama na itiokekaga Twakinya Limuru karima-ini ngaritu Ikigario kamaita matatu uyarata Ikigario kamaita matatu
itari ya jethere perisi tukumenyekana turi hamwe perisi tukumenyekana turi hamwe Abai. ariko are wadina bainya komie gĩtanda-inĩ agĩkĩrwo cindana kwarana ndamũrora ndigana gwĩtĩkia ĩndĩ ndamũrora ndigana gwĩtĩkia ĩndĩ nduku Acokera. are wadina bainya komie gĩtanda-inĩ agĩkĩrwo cindana kwarana ndamũrora ndigana gwĩtĩkia ĩndĩ nduku ndamũrora ndigana gwĩtĩkia ĩndĩ nduku Moto sana. Ekera kwa sida na kuonana. Kĩmwĩta maita merĩ agĩũkĩria mũtwe kĩnjĩra nyamũka ũmumunye rĩa mũico tondũ ndĩrona ta ngũgũtiga ti therũ tondũ ndĩrona ta ngũgũtiga akĩnjĩra mũnyeni we ndũgakue ngoro tathiĩ gũgũcarĩria ũikaro akĩaria ciugo cia mũico mwendo agĩkira akĩaria ciugo cia mũico mwendo agĩkira Watu wako Modhaika, salimikeni sana sana. Eza kwenye na mama mimi. ndoiga ona ndarĩrwo ĩ maithinga angĩkorwo nĩ ũgĩtonyina wa mami rĩngĩ tumia waku irĩte tarĩa wa baciti ũthamaki waku gathira torĩa wa Herode nyina wa mami na nĩ waruta nguo gĩathĩrio harĩa rĩte na nĩ mako matika mwana nyina wa mami na nĩ waruta nguo gĩathĩrio harĩa rĩte na nĩ mako matika mwana Kama tikamona. Nina mami, ũyũ nĩ mũgũnda ũrĩa wakwa warĩ na riri nĩtwamba iria cia Jorodani karĩ kĩgĩkĩ onire ndathiĩ California mũnyeni wakwa ũraga mathani ta Musa nyina wa mami o rĩrĩa wauma kwa Firaũ wamerio nĩ thĩ manathani marĩ na kora nyina wa mami o rĩrĩa wauma kwa Firaũ wamerio nĩ thĩ manathani marĩ na kora Okay. Eza kwenye mujuni. Zani ya Moge TV. Eza badala ni Moge Drive. ndagwathĩrĩire ũrĩa kuma gũkũ Nairobi ũthiũ kĩambogo kĩmaitũ wa irimũ mũnjiari angĩkunĩra karĩti karĩ ngoro yakwa na ngĩgũthomera gatiba ya ngoro yakwa korwo nĩ ndoĩ wĩkĩriganĩro ta kĩrĩ nĩingĩaigĩte kũrĩa na kũnyua kũhoere korwo nĩ ndoĩ wĩkĩriganĩro ta kĩrĩ nĩingĩaigĩte kũrĩa na kũnyua kũhoere mami gũkũiganania na ciana iria ciarumire rica cigĩkua ciana bote kũruma maitũ wĩna kĩrumi thĩna igũrũ no nĩ ndakũra thimĩra ũthiambo mũkwendi no ĩndĩ mwana ũyũ nduĩte maitũ wa irimũ ndũgũthiĩ nake ĩra ũthiambo ĩkĩre kĩo no ĩndĩ mwana ũyũ nduĩte maitũ wa irimũ ndũgũthiĩ nake mũciare wanyu na ũthiambo ndũgũthiĩ nake mami kũiganania na ciana iria ciarumire rica cigĩkua ciana bote kũruma maitũ wĩna kĩrumi thĩna igũrũ no nĩ ndakũra thimĩra ũthiambo mũkwendi no ĩndĩ mwana ũyũ nduĩte maitũ wa iria
indi mundu guthie nake irahothia mbwekire kiono indi mwana uyu ndwite maitu wa indi mundu guthie nake muciare wanyu nahothia mbu. Let's go, let's go. Three nine four 177. Cia thina itikoi makua no cia gukenia maitho turi muoyo mbeca ti thamaki twokire gutega nitukainũkĩria raika matu-inĩ ũkĩnjeterera atĩa kũrĩa ndoimire nĩ Ngai ũkinyanagĩria mahinda ũrĩa kũrakĩire ira ũmũthĩ tiguo arĩa ngereire no niĩ nyiki njũĩ. Ndiaciarĩirwo thingira wa iregi nĩnjũĩ mũrurumo wa mathĩna kwĩhĩndĩ ndarĩaga kĩgwa ngakoma ndahĩtĩria ũndathiĩ China ũkĩnjeterera atĩa kũrĩa ndoimi nĩ Ngai ũkinyanagĩria mahinda ũrĩa kũrakĩire ira ũmũthĩ tiguo arĩa ngereire no niĩ nyiki njũĩ. Kuona gĩthĩnĩka kana wone kĩhoya ũiganĩre ũkĩigua ngĩkũhoya ndũngĩng'athũka tũtingĩigana no mũndũ na make ũkĩnjeterera atĩa kũrĩa ndoimire nĩ Ngai ũkinyanagĩria mahinda ũrĩa kũrakĩire ira ũmũthĩ tiguo arĩa ngereire no niĩ nyiki njũĩ. Okay. Niĩ ndiaciarĩirwo thingira wa iregi nĩnjũĩ mũrurumo wa mathĩna kwĩhĩndĩ ndarĩaga kĩgwa ngakoma ndahĩtĩria ũndathiĩ China ũkĩnjeterera atĩa kũrĩa ndoimire nĩ Ngai ũkinyanagĩria mahinda ũrĩa kũrakĩire ira ũmũthĩ tiguo arĩa ngereire no niĩ nyiki njũĩ. Etagwo Ian wa Marebe wakunywa na suro sasa. Let's go, let's go. Zinaitwa chakacha na kwĩhokeire meciria ngoro na mwĩrĩ ndiũĩ nĩkĩ gĩatũmire ũngue tabara wendo yakwa ndarĩmĩtie mĩaka mĩingĩ na kũhecabisha thegũkĩri mũtaniĩ mumunyo ũgĩ na menyeme kana rathiĩ rĩndĩ mbũi ũciaga gũtiga matawa-inĩ naĩtagwo nĩ thigari cia turamĩki simama mama utasababisha ajali
Simama mama, utasababisha ajali. Chakacha mwaka wa mbere we watũire horerete waiyũire thayũ ngoro-inĩ matandutura manyonagia wenda mũingĩ ngaikara raini githĩ nĩ wara we ũndonye gĩturenge mumunyo ũgĩ na menye mĩaka nĩrathiĩ rĩndĩ mbaiyũ ciaga gũtiga matawa-inĩ ngahĩtagwo nĩ thigari cia turabĩki simama mama utasababisha ajali Yo kira mono. Na mũthenya ũngĩ twĩna kimu kawaithĩra nyanjĩrire nĩ waragia ta ũĩ maingĩ ngoro ĩgĩteng'era kũnjĩra no ngaũiru ũramũtonya tondũ thaka nĩ wahetwo na nĩ mawe mumunyo ũgĩ na menye mĩaka nĩrathiĩ rĩndĩ mbaiyũ ciaga gũtiga matawa-inĩ ngahĩtagwo nĩ thigari cia turabĩki simama mama utasababisha ajali Ate nĩ wonekaga nĩ waragia maingĩ nĩ ta ũĩ maingĩ. nĩguo ũrũme nĩrũmithagio igi no ũrũme ũngĩ kĩrerĩago na mwene kana nĩ gatiba njerũ thomete raini wainĩre rauga o mũndũ na raiti ciake mumunyo ũgĩ na menye mĩaka nĩrathiĩ rĩndĩ mbaiyũ ciaga gũtiga matawa-inĩ ngahĩtagwo nĩ thigari cia turabĩki simama mama utasababisha ajali Modo wetu mkorogo chenu wa Elementa itane gato Azam Kush Salimia Joro sana Egesha Lydia Brace Karibu sana sana Ugoko de kwa Moge TV wega wa mũndũ na ũkarĩhwo na wega na ũru wake no ũkarĩhwo na ũru gũtirĩ wathĩ ũkarĩrĩ igũrũ ndũkae kuona ta wakĩherithia mũno ĩni wendo wa ndunya kwendete wanengere ũngĩ onayo gatunyo wendete ũtigũkĩrĩra ĩ mũno yepa kata chesa nĩthumbũkaga na ngeyũria ciũria nyingĩ kahiya nĩ wameneire kĩmũnyeni kana nĩ wendo wakĩrire ndigiri ũkĩgecama ũrĩa ndakuonagia ĩmi ngwandĩreyũria ũmenye onawe nĩ ũkeyũria wethage toro ũkaigua rĩrĩ ũrĩ na mĩigua ĩndarĩ Wega wa mũndũ ũkarĩhwo na wega Ugo wanumire ona gunowe ukarumwo marũa marĩ awanyandĩkĩire mamũico ona irumire awanumire cirio gũkũ ĩthĩ raini ya mũico kanjĩra atĩ ngoko iki nyone gĩkĩrwo mbete menye ndũrĩ wakwa rĩngĩ ũguo wandĩkĩte norĩa wothe wanumĩte onawe ũkarumwo ũkaiguaga kwĩruta ĩmwe chakacha marũa marĩ awanyandĩkĩire mamũico ona irumire awanumire cirio gũkũ ĩthĩ raini ya mũico kanjĩra atĩ ngoko iki nyone gĩkĩrwo mbete menye ndũrĩ wakwa ĩrĩ ngwandĩkĩte norĩa wothe wanumĩte ona ũkarumwo ũkaiguaga kwĩruta ĩmwe Hetero Madogo Tonya Mo Junior and the band ndani ya Moge TV
Norrikana taparireno kerogamiriro ne JN Training Institute. Okay. Ngoria kioria nari na nduka ithe wendo yu bitu nawe kuonori muitaiteku na wendo kigacira ndenda kurigwo itheru tondu nie ni nyonete we ni ucenjetie ikinya mwendwa wa mami na ndigutira maitia Naririkana muthenya wa rucio wanacianda thaa 10 tutakuwa naye Tony wa Gwakongo. Enda kuiyoreirie ndo wakwa na mutungi nawe ugitahirio kio gitiga gitingia nokio tangikuika niwe githucaga na nie no guteceka niwe ndo witu nawe njikia pia ina gitingia giki kia endo Ekuira kura romando ake ngwira nikuimbirwo mutuirio ithereire maraka aragoro anduri wajikaria netwarie ekikararia nokanyumbikira kiyo mwendwa mbere amuigitie horo ikirikoro gitihotanaga mundu wa Ngai ikaba kwaria Ekoria kariganĩirwo nĩ ũrĩa tũkaga kwanyu tũkaga na gĩcunjĩ kĩa nyama ndĩtwarĩtie nĩguo ngui cia kũganga ikĩria ikahorera kamũira iteng'eranie na nyama niĩ ngeta no koima nja nĩtũgakorwo tũrigĩrĩ cia wendo Ekoria kariganĩirwo nĩ ũrĩa tũkaga kwanyu tũkaga na gĩcunjĩ kĩa nyama ndĩtwarĩtie nĩguo ngui cia kũganga ikĩria ikahorera Kamũira iteng'eranie na nyama niĩ ngeta no koima nja nĩtũgakorwo tũrigĩrĩ cia wendo Wapo sana. Ndari mwana niende kago ta mwana karia ta mwana nikegeciria ta mwana nindaraukire nindagimarire ngegea mutumia na ciana riu ndi mugima kuina itekuitha mundu wothe njigwe mundu uria ndanahĩtĩria na oya ndekere na mundu wanahĩtĩria nindamurekera tũra wakwa wothe ndawĩiga moko-inĩ ma Ngai Wakwa chini. Kanini nĩndaimagaraga kauna kĩgwa kĩnene ndũa thuti cia mwĩrĩ mwene akarakara kana iria kanege na kĩranĩre kawega nokĩo ndaiga mũnjoere kũina itekũitha mundu wothe anjigwe mundu ũrĩa ndanahĩtĩria na oya ndekere mundu wanahĩtĩria nĩndamũrekera tũro wakwa wothe ndawĩiga moko-inĩ ma Ngai Ate rĩrĩa ndarĩ mwana ndekagwo ta mwana one ndagimarire ndatuĩka mwanake ngĩigua ndĩna ũrugarĩ ndaendaga airĩtu ngamera nĩngũmahikia arĩa ndaenirie ngĩmera nĩngũmahikia na ndiamahikirie ndaiga monjoere kũina itekũitha mundu wothe anjigwe mundu ũrĩa ndanahĩtĩria ndahoya ndekere na mundu wanahĩtĩria nĩndamũrekera tũra wakwa wothe ndawĩiga moko-inĩ ma Ngai mwanake ndeigua ndĩna mandaco ndahĩtaga airĩtu
Kimera nĩngũ mahikia na ndia mahikirie ndauga manjoere kũina itekwĩitha mũndũ o wothe anjigue mũndũ ũrĩa ndanahĩtĩria ndahoya ndekere na mũndũ wanahĩtĩria nĩndamũrekera ũtũũro wakwa wothe ndawĩiga moko-inĩ ma Ngai. At 0720-394-177 your number is SMS and to collect cool Facebook. Wataru magamono. Idaro ndagĩtarĩ ethondekaga onake mũndũ mũgo nderagũragĩra no ningĩ mũthiũrũri nĩthiũrũraga ĩno thĩ ti ya mũndũ no nĩ ya Ngai ĩno thĩ ti ya mũndũ no nĩ ya Ngai Kinyozi hajinyoi, muchawi hajichawi. Watorumaga mũno saiti ikoroga-inĩ hĩndĩ ĩrĩa warutaga nduka-inĩ ya thoguo watwĩraga ũkagũra ng'ombe na mĩgũnda cokia ũtandĩke gwaku twĩkanda cia moko cokia ũtandĩke gwaku twĩkanda cia moko My super P Morogo Josivo wanyuna kuireo kĩaria ndukaĩ kaĩ wahairwo gĩthũri nawe ũkĩra kĩinie kĩina karwĩmbo gaka no gũkũhe pole njoke ngũririkanie thĩ nĩ ya Ngai njoke ngũririkanie thĩ nĩ ya Ngai Watorumaga mũno saiti ikoroga-inĩ hĩndĩ ĩrĩa warutaga nduka-inĩ ya thoguo watwĩraga ũkagũra ng'ombe na mĩgũnda cokia ũtandĩke gwaku twĩkanda cia moko cokia ũtandĩke gwaku twĩkanda cia moko Baba wanyune kuireo kĩaria ndukaĩ kaĩ wahairwo gĩthũri nawe ũkĩra kĩinie ĩna karwĩmbo gaka no gũkũhe pole njoke ngũririkanie thĩ nĩ ya Ngai njoke ngũririkanie thĩ nĩ ya Ngai maitho tũkĩanio tũkiunĩrwo maitho tũkĩanio ndĩna ma nĩtũmona tena ndari ciatuo ũiye ingũrĩra mami ingũrĩra nibukurie mama nibukurie open for me mother open for me ni ching chang ring Ai baeli chongerai Muna to enjoy why Okay
Aina kinyage parajaya. Negeshaina. Yana sana. Kimu kamenya rimo gende na marere ukamenya guthekia ti kwendo na wamenya guthekia ti kwendo ndi na mane amwigego nithekagia itimu oiye igorera mami igorera nifungulie mama nifungulie open for me mother open for me ni ching changri Abaeni. Adi iching changi. Ni hao. Inawe kimu watondo yateka dena mana yateka tiga gutengera nawe teka tiga gutengera dena mana mumweto ni atagirwo magambo oiye igorera mami igorera nifungulie mama nifungulie open for me mother open for me ni ching changri Ni hao. Yana sana. Ni hao. Zagadere modogo to minister magi. Mwalimu wake Faraja arado manage shaina. Kora kwa Giant Training Institute. kimu osiare kaende na mana ni nyamo osiare toiru wakae ne motuga kwode na ma wakaire tuwe ne motuga kwene oiye igorera mami igorera nifungulie mama nifungulie open for me mother open for me ni ching changri Okay. Eza Wanyama Junior. Open for me. Inawaiani watoto gete na mana eteka tiga gutengera nawe eteka tiga gutengera ndina mane mumweto ni etagirwo magambo oiye igorera mami igorera nifungulie mama nifungulie Yani Kiswahili. open for me mother open for me Yani Kizungu. Ching changri Ching chang ching. Katika kawaida. Thank you. Dada musoke chorus hiyo. Musoke riwega kapera. Mutigatha kekedu. Tuanze. Ate oiye igorera mami igorera nifungulie mama nifungulie githungu open for me mother open for me teaching changri meeting changri awe ndo rato igeza au sokera nenda we mwiroreri nataka tumenyate riri kana cire ciratubanga kana we waraigua kindu ta kiu yana sana ya mwisho ate oiye igorera mami igorera nifungulie mama nifungulie kiu ni githweri open for me mother open for me igithungu teaching changri meeting changri wait a minute teaching ring meeting medic niendie wewe igwake no wega tucemanie kuria kwa comment section kuria kwa JN event kwa kahinda gaka tũkorwo tũkĩguthũka kũrĩa matuka-inĩ twambe tũrĩhe mbiro cigana ũna na no wega ngũririkania atĩ tabarĩra ya Mũgithi Drive ĩrũgamĩrĩirwo nĩ JN Training Institute twambe tũikĩrie tũracokereria ikereka rĩa mũthia nĩgetha tũkorwo tũkĩhinga tabarĩra ya Mũgithi Drive yana sana.
Urerorera Mugi TV, mugambo wa kwihokeka. Nĩ ũthumbũkĩte kũharĩria igongona rĩaku nĩguo rĩkinyanĩre. Ndũkamake rĩngĩ. JN Events marĩ haha nĩ ũndũ waku. Tũkũheaga macini ta drive racks, wireless microphones, stage fog machines, stage lights, floor monitors, line arrays na roadshow track. Tũkoragwo Naivasha, Karai Kiroche Road. Tũcerere kana ũhure thimũ namba 0720 394 177. JN Events, we speak your events. Welcome to JN Training Institute, where dreams take shape, ideas flourish, and success is nurtured. Here at JN Institute, we believe in empowering you to work smarter, innovate boldly, and succeed confidently. Our mission is simple: to unlock your potential through hands-on learning and personalized mentorship. Do you love music? Step into our music classes program where melodies meet mastery. Whether you are picking up an instrument for the first time or perfecting your craft, we'll help you unleash the musician in you. Are you passionate about tech? Explore our cutting-edge digital skills program designed to prepare you for the future of work. From coding, content creation, photography, videography, editing, and graphic designing to advanced digital tools, we've got you covered. Join a community of learners, creators, and achievers at JN Institute, where every class is a step towards your next big achievement. What are you waiting for? The time to grow is now. Come, learn, and build your path to success at JN Institute. We are located in Nairobi at View Park Towers, 5th floor. JN Training Institute. Work, innovate, succeed. mbere ndakuona mwenda ndakwendire muno nawe ũkĩnyonia na ciĩko nĩ ũnyenda ithe we wakĩrĩitio wekĩra rũa rwa mũri Ngai nĩ magane ahingũrire maitho ithe kũna mandũ nĩ hoĩ nĩ indaneagĩrwo kĩndĩra mũhuko ta njũgũ karanga manjĩraga ũnyenda mũno ta ũkĩka na thabibũ ũrĩa kĩwendete ta machu na yembe
wa mucuba mugithekaga na rume nacio ciana irĩ gwacũe no maithori Ngai ũrĩa mũtũra muoyo menya ndakĩrĩ njereri na wathi ũrĩa agĩrwo thĩna weterere ithe kũna mandoni woĩ nĩ indawa ndeyagĩrwo kĩndĩra mũhuko ta njũgũ karanga wanjĩraga ũnyenda mũno ta ũkĩka na thabibũ ũrĩa ngĩwendete ta machu na yembe kwega na mkosa mila mpenzi ni mtumwa au nigathiũĩ mwĩrĩ na ngĩkoyaga ndĩrĩ na kĩro nĩ wĩimbo menya nĩ ngĩimbũkaga ĩgithe kũna mandĩ woĩ nĩ indawa ndeyagĩrwo ngĩndĩra mũhuko ta njũgũ karanga wanjĩraga ũnyenda mũno ta ũkĩka na thabibũ ũrĩa ngĩwendete ta machu na yembe nacio ciana irĩ gwacũe no maithori Ngai ũrĩa mũtũra muoyo menya ndakĩrĩ njereri na wathi ũrĩa agĩrwo thĩna weterere ĩgithe kũna mandoni woĩ nĩ indawa ndeyagĩrwo kĩndĩra mũhuko ta njũgũ karanga wanjĩraga ũnyenda mũno ta ũkĩka na thabibũ ũrĩa ngĩwendete ta machu na yembe Tuonane kiugĩrwo bunene ĩkĩũrwo ta mũici kana ta mũrogi we ndarĩ thĩna irĩaga mbugi ona kũrĩ ũgwati na twendanire irĩaga na mbugi ona kũrĩ ũgwati na twendanire kĩaga-inĩ kĩa ngũkũ arĩa weani tokaga ngeitha kĩrĩa kuyagirwo kĩrĩo na ihenya ũgĩkora nĩ niĩ ũgĩkĩmbĩra ndũkĩrĩra ũkĩmera nayo matigakũragĩre nyamũ njunia ũkĩmera nayo matigakũragĩre nyamũ njunia ndigana ndũnjeterera amakio nĩ gũtũ ũngĩkĩona rũĩa na nĩũĩ thĩna nĩ ũkĩrĩ malũko kũrĩ ũrenda ndege na kũrĩ ũrarĩrio nĩ irio cia nda gũtirĩ ũtendaga no ningĩ kĩrĩa kĩo mathĩna mũnyaka gũtirĩ ũtendaga no ningĩ kĩrĩa kĩo mathĩna mũnyaka ndiunĩkaga nyonju ndiunĩkaga ĩrĩa njega ya igongona igwateneani oyagĩra mĩata igwateneani ondigĩra ciana gathiĩ na rũme na ndamenya kũrĩ ũragia ngĩona wake mũkĩa marĩme na ndamenya kũrĩ ũragia ngĩona wake mũkĩa marĩme
mbũri ndiunĩkaga nyonju yunĩkaga ĩrĩa njega ya igongona ũigua atĩ nĩ ani ũkwĩyagĩra bata ũigua atĩ nĩ ani ũthigĩra rũme agathiĩ na rũme na ndamenya kũrĩ ũragia ngĩona wake mũkĩa marĩme na ndamenya ũragia ngĩona wake mũkĩa marĩme Egethithe ndũndigana ndũnjeterera wagĩkĩona gũtũ ũgĩkĩona rũya na nĩũĩ thĩna nĩũkĩrĩ marũngo wĩgũrĩre ndũnege na kũrĩ ũrarĩrio nĩ irio cia nda gũtirĩ ũtendaga no ningĩ kĩrĩa kĩo mathĩna mũnyaka gũtirĩ ũtendaga no ningĩ kĩrĩa kĩo mathĩna mũnyaka kanua mũirĩtu ikagwa thĩ ona ngũkũ nĩ ũmbũkaga ĩbute mũkorwo nĩ nyama ũhiki nĩ ũrekwo mũthĩ rũciũ gathĩnjanwo wĩka ũhiki ti ũndũ mũnene no wĩkwo mũthĩ rũciũ thire ũhiki nĩ ũrekwo mũthĩ rũciũ gathĩnjanwo wĩka ũhiki ti ũndũ mũnene no wĩkwo mũthĩ rũciũ thire umaga kwĩ mwanake akoria mũirĩtu nake akaũkũria ngoro-inĩ yake no kamata wendo ũrĩa ngwendete naguo ndariti wa itherũ na nĩ ndakuhoera Ngai agũkũranĩre kũmenya ũhiki nĩ ũrekwo mũthĩ rũciũ gathĩnjanwo wĩka ũhiki ti ũndũ mũnene no wĩkwo mũthĩ rũciũ thire ũhiki nĩ ũrekwo mũthĩ rũciũ gathĩnjanwo wĩka ũhiki ti ũndũ mũnene no wĩkwo mũthĩ rũciũ thire wĩka ũhiki ti ũndũ mũnene inde ũgĩtĩtĩria makari manene rĩrĩa twĩrĩgaine ndari wa nyoni iria mbeteo kĩnjĩra nĩ indĩkĩconi ya kũnyonia atĩ nĩ ũraika wendaga kũnjũraga ngoro une wendo waku na wendo wa ma ndũthiraga ona ũngĩnduria ndingĩmaka ũhiki nĩ ũrekwo mũthĩ rũciũ gathĩnjanwo wĩka ũhiki ti ũndũ mũnene no wĩkwo mũthĩ rũciũ thire ũhiki nĩ ũrekwo mũthĩ rũciũ gathĩnjanwo wĩka ũhiki ti ũndũ mũnene no wĩkwo mũthĩ rũciũ thire kuleta wamamie
kia cukuru wa maitũ nĩwendia mũtũrĩre kũgerekania na rũĩ rũrĩ na thamaki rwĩciũra no rũrĩ na mareru menya kwĩnyitĩrĩra ũthererio no rũrĩ na mareru menya kwĩnyitĩrĩra ũthererio nĩ kũrĩ na mang'ang'i nĩ kũrĩ na mang'ang'i mwarĩ wa maitũ wĩ ũge mũno nĩ kũrĩ na mang'ang'i nĩ kũrĩ na mang'ang'i kĩndũ kĩothe nĩ thingu wa mwĩrĩ magego wĩũge ũthekio matikwendwo na igego nĩrĩthekagia itimwo ũndũ ihinda rĩaguo wa maitũ cũcũgaga keguoya kainũkĩire nyina gekagima cũcũgaga keguoya kainũkĩire nyina gekagima nĩ kũrĩ na mang'ang'i nĩ kũrĩ na mang'ang'i mwarĩ wa maitũ wĩũge mũno nĩ kũrĩ na mang'ang'i nĩ kũrĩ na mang'ang'i kĩndũ kĩa ma nĩ thingu wa mwĩrĩ 0720394177 ũthaka wa yarũme mũhuko ũremwe marĩ mbia na matariĩ nyamũ cia gĩthaka ĩmenyerie kunairu wayaga nĩamu mbeũ ya Ngai wa maitũ ĩtũragio no Ngai wĩmenyerie kunairu wayaga nĩamu mbeũ ya Ngai wa maitũ ĩtũragio no Ngai wĩ kũrĩ na mang'ang'i nĩ kũrĩ na mang'ang'i mwarĩ wa maitũ wĩ ũge mũno nĩ kũrĩ na mang'ang'i nĩ kũrĩ na mang'ang'i kĩndũ kĩa ma nĩ thingu wa mwĩrĩ Modogo Max the producer. ũngĩkonio wĩũge ũthekio matikwendo na igego nĩrĩthekagia itimwo ũndũ ihinda rĩaguo wa maitũ cũcũgaga keguoya kainũkĩire nyina gekagima cũcũgaga keguoya kainũkĩire nyina gekagima nĩ kũrĩ na mang'ang'i nĩ kũrĩ na mang'ang'i mwarĩ wa maitũ wĩũge mũno nĩ kũrĩ na mang'ang'i nĩ kũrĩ na mang'ang'i kĩndũ kĩa ma nĩ thingu wa mwĩrĩ Norikana wanashihada adha imana dakika 40 Mudogo toba inaina shake na mheshimiwa Kimani wako chini watakuwa ndani ya nyumba Kari nere maguta netodie nikeno ere bure oge no kinyarange bure kicurania maumerera mama tuaga endure mobiraro ende ciothe tokinya yesa endure mobiraro ende ciothe tokinya yesa nĩ kũrĩ na mang'ang'i nĩ kũrĩ na mang'ang'i mwarĩ wa maitũ wĩũge mũno nĩ kũrĩ na mang'ang'i nĩ kũrĩ na mang'ang'i kĩndũ kĩa ma nĩ thingu wa mwĩrĩ Kuleta Nataka dire Mudogo cha kwenu wasubukia mwandĩka mwana kanini maitũ nĩ anjĩraga ũĩ ũramũrio kũranga na ihenya ndũkanirithia
cio kuru urumbe maito wito ndigagwitaritwa andiga gutenguro nari nigwitaga kioni wanyoneire ngai yakwa ya keri alright maito wito ndigagwitaritwa andiga gutenguro nari nigwitaga kioni wanyoneire ngai yakwa ya keri family yothe ya Mbugua me harĩa kabatini nĩngoragwo na mũrata mwega ingĩanĩrĩra thĩ ĩno ĩrĩ ng'ima wende kuga ngoragwo waku nĩ akĩra kana gĩkeno nageithia mutumia waku mũraithia rĩngĩ ũmwĩte mũrata arĩa angĩ othe magũtiganĩria ndaririkana ndakũrekagia gĩthanĩkia mũthia akuagira irumĩri kenda aciara mwana kamũtua mami agakarera na mathĩna maingĩ marĩtwa rĩakwa rĩtikanore kana geithia mũtumia waku mũgeithie rĩngĩ ũmwĩte mũrata arĩa angĩ othe magũtiganĩria ndaririkana ndakũrekagia akuagira irumĩri kenda aciara mwana kamũtua mami akamũrera na mathĩna maingĩ na rĩtwa rĩakwa rĩtikanore kana geithia mũtumia waku mũgeithie rĩngĩ ũmwĩte mũrata arĩa angĩ othe magũtiganĩria ndaririkana ndakũrekagia nĩngoragwo na mũrata mwega ingĩanĩrĩra thĩ ĩno ĩrĩ ng'ima wende kuga koragwo waku hĩndĩ yakĩa kana gĩkeno kana geithia mũtumia waku mũgeithie rĩngĩ ũmwĩte mũrata arĩa angĩ othe magũtiganĩria ndaririkana ndakũrekagia mũndũ wetwo DJ Major, thank you nogeithanie kwĩrĩ wolo as radio mwendutaga guo wa ndirobu kehumba nyume atĩthiĩ wĩra-inĩ tanoima nja akaguthũkĩra cenjia nguo icio citira maci kana geithia mũtumia waku mũgeithie rĩngĩ ũmwĩte mũrata arĩa angĩ othe magũtiganĩria ndaririkana ndakũrekagia nĩngoragwo na mũrata mwega kuoya indo ciakwa ngamũracĩrie ndĩmũtuĩre anoreta koima indo ciakwa ciothe nĩwe ũkagaya kana geithia mũtumia waku mũgeithie rĩngĩ ũmwĩte mũrata arĩa angĩ othe magũtiganĩria ndaririkana ndakũrekagia
Yũka ngagucia biriki ndatũraga njurĩtie ngingo Taribari wathiĩ obusaidi uhe ngũkũ ya gũkua nĩ kĩhuruto ano ya gũkua nĩ kĩringĩrio gĩthũri ngũkũ ya gũkua nĩ kĩhuruto ano ya gũkua nĩ kĩringĩrio biribiri ngũkũ ya gũkua no ya gũkua ona kĩringĩria ndimũ ndakũrindĩte itakinĩ rĩa maguta andũ kĩnara nĩ gwĩtĩkia njukũ cia andũ ndakũhũrĩire ĩtĩkia njũng'wa na ndoimire ũikarĩire nĩ mwĩcuni okorwo ngũkũ ya gũkua nĩ kĩhuruto mano ya gũkua nĩ kĩringĩrio gĩthũri ngũkũ ya gũkua nĩ kĩhuruto mano ya gũkua nĩ kĩringĩrio biribiri kuleta Yũkaga nawe waimagara wĩ wiki tondũ no ũrĩthiũrũge mĩhaka mami na arata nĩmanjugagĩrĩria ngatua nĩ ndĩrakua mbugi nĩ ũkũhorera ngũkũ ya gũkua nĩ kĩhuruto mano ya gũkua nĩ kĩringĩrio gĩthũri ngũkũ ya gũkua nĩ kĩhuruto mano ya gũkua nĩ kĩringĩrio biribiri yende sana wakwa wĩ wa makũigua tene niĩ yuaga ũmwe mũhehu itarĩ wasiwasi ndamenya ndatũraga kumĩte ikinya ũcio wakũhikirie nĩ njorire mũrigo ngũkũ ya gũkua nĩ kĩhuruto mano ya gũkua nĩ kĩringĩrio gĩthũri ngũkũ ya gũkua nĩ kĩhuruto mano ya gũkua nĩ kĩringĩrio biribiri Yũkaga nawe waimagara wĩ wiki tondũ no ũrĩthiũrũge mĩhaka mami na arata nĩmanjugagĩrĩria ngatua nĩ ndĩrakua mbugi nĩ ũkũhorera ngũkũ ya gũkua nĩ kĩhuruto mano ya gũkua nĩ kĩringĩrio gĩthũri ngũkũ ya gũkua nĩ kĩhuruto mano ya gũkua nĩ kĩringĩrio biribiri ngũkũ ya gũkua okay Mudogo Toshiro Murungi inegano Norgana taparira mogithi drive erogamerero na JN Training Institute Kururia beko na neire okande hora wege maine no memere kia okay Ati moja ya Sami Muraya mama kivinye ikantro Motito munyaga meriadu Mana wito enagio ne medaiga Otare do ekero soro baki Neguadea one ore okunyamaria Otare do ekero soro baki Neguadea one ore okunyamaria
burora igũrũ rĩaku ndaririkana ndakũrutire gĩko-inĩ atigĩrĩirio nĩ ngũrwe cia Nyandundo nyamũ njuni angĩruta ndĩciũrage atigĩrĩirio nĩ ngũrwe cia Nyandundo na Wairimũ ngĩruta ndĩciũrage ĩikia kuire Wamwambie ĩikia kuire ĩna hakimu wa maitũ gĩthiĩ Mathare na kuona motigĩtie rwara rwa nguru ona igego rĩakĩrĩ tũgatige ona tĩri wa ukono mũthaiga ona igego rĩakĩrĩ tũgatige ona tĩri wa ukono mũthaiga watu wa Facebook na tuko live right kwa JN Events. Koina karera burora igũrũ rĩaku ndaririkana ndakũrutire gĩko-inĩ atigĩrĩirio nĩ ngũrwe cia Nyandundo Wairimũ ngĩruta ndĩciũrage atigĩrĩirio nĩ ngũrwe cia Nyandundo nyamũ njuni angĩruta ndĩciũrage Ndagĩka 24 na hakimu wa maitũ gĩthiĩ Mathare na kuona motigĩtie rwara rwa nguru ona igego rĩakĩrĩ tũgatige ona tĩri wa ukono mũthaiga ona igego rĩakĩrĩ tũgatige ona tĩri wa ukono mũthaiga burora igũrũ rĩaku ndaririkana ndakũrutire gĩko-inĩ atigĩrĩirio nĩ ngũrwe cia Nyandundo Wairimũ ngĩruta ndĩciũrage atigĩrĩirio nĩ ngũrwe cia Nyandundo nyamũ njuni angĩruta ndĩciũrage ndĩrarĩrire maithori rita 6 mbura yurĩte na gacegathiĩ na kĩguũ ndĩna kĩrĩko na mwendo wakwa wa njũĩ nĩtwacemania tũtuka-inĩ twa Nyondia carĩte witũ marĩ wa mũgondũ ĩtane na nĩwe wanyonithanirie na Wanjũgũ Sayaki witũ marĩ wa mũgondũ ĩtane na nĩwe wanyonithanirie na Matũ aikarire rũĩ rĩgĩto-inĩ rwa rũĩ tuko mũgima njetereire rũĩ rũe ndundĩ gĩũke kĩũmba mũtwe-inĩ wakwa igũrũ na kĩnyagunyie nyamũ niĩ ndikerũmĩrwo ndundĩ gĩambĩrĩria kũrĩra ahuiĩ gĩkĩnyũrũrũkĩria na niĩ ngamage ndundĩ kĩambĩrĩria kũrĩra ahuiĩ gĩkĩnyũrũrũkĩria na niĩ ngamage anaitwa Nyambo Junior. Ndundĩ kĩambĩrĩria kũrĩra haya ha na niĩ ngĩambĩrĩria kũrĩra gĩgĩikũrũkia mĩwa niĩ kĩnjũria nũ ngĩmĩra nĩ niĩ mboe gĩthetha kĩnene na ngũthiaga tũtuka-inĩ twa Nyondia gũthetha mũhiki ũgwĩtwo Wanjũgũ na ngũthiaga tũtuka-inĩ twa Nyondia gũthetha mũhiki ũgwĩtwo Wanjũgũ Ndudu na bwana arogie mũrĩa nyarare tondũ nĩ inyuĩ mwatũreire njũkũ witũ Akojoro na kiria nyemwa moririe kĩ na tini ithano nĩ mwamunire kũgũrũ na no kĩo mwabatithirio mwĩtũtua ndumai tuona nĩ mwagĩrĩra icigo tukũ na no kĩo mwabatithirio mwĩtũtua ndumai tuona nĩ mwagĩrĩra icigo tukũ
waenirie niĩ ndĩ waku wa maica ngoro yakwa ngĩkũnengera yothe mĩaka 10 ndũraga ngwetereire ndioĩoka Nairobi nĩ ũgacenjia ndioĩoka Nairobi nĩ ũgacenjia njokeria mbe ndeyonda kũgũrĩire tondũ mbica nĩ wagĩikirie kĩoro warĩkia kuo na mũthuri Nairobi na ngĩmenya gwĩtaga tũirio twega na ũgakena agĩgwĩta tũirio twega ũngĩanjĩrĩte atĩ wĩna mũthuri ndingĩatindĩ ire nyamũ kĩgwata ingĩaikĩtie wangĩcione mũhĩnju ndĩmũture ane tũirio twega ndĩmũture ane tũirio twega njokeria mbe ndeyonda kũgũrĩire tondũ mbica nĩ wagĩikirie kĩoro warĩkia kuo na mũthuri Nairobi na ngĩmenya gwĩtaga tũirio twega na ũgakena agĩgwĩta tũirio twega tũirio twega tũirio good ũkĩĩtwo mama where is the good kids waenirie nĩũkanjiarĩra twana tũtue maitũ kau kandĩtue baba na rĩu na ndaya mwanake ũngĩ gũtirĩ ũndũ nĩ wathũkĩire maica gũtirĩ ũndũ nĩ wathũkĩire maica njokeria mbe ndeyonda kũgũrĩire tondũ mbica nĩ wagĩikirie kĩoro warĩkia kuo na mũthuri Nairobi na ngĩmenya gwĩtaga tũirio twega na ũgakena ngĩgwĩta tũirio twega leo tunaenda hadi international dakika 45 okay ũngĩanjĩrĩte atĩ wĩna mũthuri ndingĩatindĩ ire nyamũ ngĩgũbuata ingĩahikĩtie wangĩcione mũhĩnju ndĩmũture ane tũirio twega ndĩmũture ane tũirio twega njokeria mbe ndeyonda kũgũrĩire tondũ mbica nĩ wagĩikirie kĩoro warĩkia kuo na mũthuri Nairobi na ngĩmenya gwĩtaga tũirio twega na ũgakena agĩgwĩta tũirio twega njokeria mbe ndeyonda kũgũrĩire tondũ mbica nĩ wagĩikirie kĩoro warĩkia kuo na mũthuri Nairobi na ngĩmenya gwĩtaga tũirio twega na ũgakena agĩgwĩta tũirio twega yenda sana mũndũ ũgwĩtwo Doreen Kamau yenda sana Jimmy Wasubukia leta kuleta anadema na pia tusiepuke okay nende kumedheko nyamũ ndoka itarĩ mũkenu ici ndeto nĩ ndegu mĩtheko ici ti ng'ano iria mwathekaga tũĩ twitũ twaya kũhuka ngĩroria tũĩ twitũ twĩkũ maitũ kĩreraga kũmenyage ũrarera mũthuri wa mũndũ nokarera baba wa twana ndĩroria tũĩ twitũ twĩkũ ndoririo kĩrera kũmenyage ũrarera mũthuri wa mũndũ nokarera baba wa twana Dorini dakika ni za lala salama ũreri nĩ andũ nĩ megwatagia atĩ tũirĩtu twĩ ngoro hũthũ makariganĩrwo cia tũĩ ikoragwo ciakĩtwo na ihiga
ndĩroria tũhĩ titũ twĩkũ maitũkĩreraga kũmenyage ũrarera mũthuri wa mũndũ nokarera baba wa ciana. Tunamalizia na tondu na kimu arĩ okay, na tondu na kimu arĩ okay, Kĩũru gĩkagimare tũkawaithĩra nĩ oĩ kũrĩa guothe agereire kemire ithano nĩ imenyeretwo ndĩroria tũhĩ titũ twĩkũ maitũkĩreraga kũmenyage ũrarera mũthuri wa mũndũ nokarera baba wa ciana na ngoria airĩtu titũ twĩkũ maitũkĩreraga kũmenyage ũrarera mũka wa kimu nokarera nyina wa ciana. niĩ ona kairĩtu ũguo ũkamenya nĩ mũtumia wa mũndũ mũka wa mũndũ nĩ kĩhiki kĩa mũndũ, you know. Na tondu ona kimu arĩ okay, Kĩũru ona iani arĩ okay, Kĩũru ona karanja arĩ okay, Mũru no niĩ nyamũ ndarĩ mwanake Kĩũru na kĩgimara ndĩrĩ mwanake nĩ njũĩ kũrĩa guothe agereire kemire ithano nĩ imenyerero ndĩroria tũhĩ titũ twĩkũ maitũkĩreraga kũmenyage ũrarera mũthuri wa mũndũ nokarera baba wa ciana na ngoria tũirĩtu titũ twĩkũ maitũkĩreraga kũmenyage ũrarera mũka wa kimu nokarera nyina wa ciana. Leta kuleta tunahora mashini Nyamu masani alala salama. Wenda waku ũikare okorwo wenda waku nĩ ũcio ndikwenda wenda ũcio wa gũthũkia mũndũ hakiri nĩgetha wone kamweke ũmũiye mbeca na kici mwaki mũthũngũthania mũndũ kĩro kĩa maeni mawara maingĩ tagathungura Niko adani. Leta. Shauri akamenja tũkĩnyua njohi ndeithĩte hakuhĩ na ndwanyonaga ĩkarire kana njoka mũhĩmbĩria mũthathayage kĩara kĩa mũtwe ũmũcunaga ikai ũkamũhinga maitho ũkamũmumunyania aitĩte rũtacatie kaiyũga wakũrayo Gatianaga mbere Abdalla amesimama Orua kukanise ndũcagũraga andũ bata waku ti wendo nĩ mbeca kinya tũmwana ta Kimu nĩ wenagia karĩa onake na mbeca nĩ mwendana ũgakagaragaria na mĩhĩto yorongo wendo waiyũra kĩongo gatingĩmenya ũgĩkaiya mbia Kadege okete gũkũ mũgĩng'eni Mwone kiuga naye
nyende kwaria nawe Ndabo yake kwaririo wira ndieka wega ati ucio kuaga kagoro amena mekana nyoni ukimihura kisi yahoya gati ni mawara ke kogo no amarefe ati mdogo wa kugurire njoi ukinywa njoi yake akio mbere ukimuya mbeca ciothe cia marefe umenyire tene wendo waku ni mwaki mapenzi unyonyaji ono nginyenda tutingionana Thank you so much. Taro thai tone atene dina ashirana dakika 40 ugore kuga ati masaa yetu inazidi kuyoyoma sana tena zaidi. Nyamo Junior. Yes. Kona atia? Nikaga muno mwe haki. Ndaigua wega muno. All right. Mwisho ndio gutengeria muno. No nginya tuthi na mathaa. All right. David ti njuru. Thank you. Nitwakena muno ni gutwita guku. Right. Twaicokeria Ngai ngatho ni gutana twatanyire. Yes. Na itukinyaniria. Thank you. Yes. Ndindo korwo kigeithia andu atatu strict to andu atatu ni getha. Strict andu atatu. Utunengereria namba yaku ya thimu na social media handles. Niĩ njĩtagwo Nyamũ Junior, ndereba ya mũgithi. Right. Muteteri wa andu na nyamũ na twana twa autism ona kana kabanjage kugeithania. Yes. No njuge haha mwihaki ati wikorwo wi hau na wina kana ka autism kana we muciari na wina kana ka autism niturikitie kumenya autistic are not disabled but they are differently abled. Ugo ni kuga mena kiheo kia mwanya. Nima. Tuthia handu hetagwo Brook Center for the Deaf and Autistic Kid haria Zimmerman. Tumabundithagia instrument. So ngoda kuheana 3 things that autistic kids love kana mendete. Kindu kia mbere, music is a therapy to them. Akorwo wi hau na wina mwana wa autism mwethere any musical instrument, music is a therapy to them. Kindu gia kere ni irio, food, chakura akaikara kirumarumaga ndakahune muno ndakahute muno. Kindu gia gatatu ni exposure, na haha niho ngwaririria muno. Exposure ni kuga mundu wina autism ni athuire kuhingirwo muno na andu aingi muno ni mamahingagira nyumba. Sometimes matenda gukorwo me hyper, but the secret behind hyper kana go cool down ni music, and because music is a therapy to them. So ndukamuhingire nyumba, murute munegere aikare kuri ciana iria ingi because they are learning different skills na ni andu mena kiheo otari angi. Nigukira kugeithia twana tuothe twa haria Brook Center, akina Shiro, akina Kabaruya, othe aria me haria Brook Center. Njoke ngeithia maitu wairi muno baba Nyamu me kuria mwena wa Kanyagia Ndaragwa na andu othe marandirorera, mundu othe uranyona ageithike. Ngwenda kugeithia kaire tuke haria Kahawa West ya Tomeri na ngeithia Wairimu na Maiko cio ni baba na maitu ndikimendete muno. Na ngeithia Dorini kama mdaigwa mutambo-ini ngeithia Dorini na Njoroge Nduta ndamuigwa mutambo-ini na aria angi othe mundu othe uranjithorera mandingihota kumugeithia inyuothe ni undu wa githa. Thank you. Social media handles with what? Social media ni Nyamũ Junior mwena wothe Facebook, TikTok na YouTube. Makiria YouTube ri ndigitie subscribers anini muno nginyie 1000 nyongerera nginyie 1000 wewe hau Nyamũ Junior arakwihoya subscription yaku nginyie 1000 ndigitie andu 30 nginyie 1000 na no tugithiete wega na nyimbo ci hau mundu ni erorere ucoke comment ni twendaga comment tukamenya ukwenda tuine nyimbo ihana ati. Thank you very much. Namba yaku ya thimu ni 0 724 105 724 105 wahurira ni ukumenya maingi megie autistic na uria twikaga kuria Zimmerman na ikorwo wina kana ka autism muno hurira wahurira namba iyo ni tugukwira we as the joint crew uria twikaga ni tureka nginya kindu gitagwo urban farming for autistic kids. Thank you much. Kim Kawaithera Huyu mwana wa ICM. Kuhana atia? Tiyo na uru mwihaki. Mimi nimefurahi kukuona tena. Hata mimi nimefurahi. Ndenda korwo kigeithia andu atatu tu. Tunaona Nyamũ uri ajeka. Atatu tu. Ucoke tunegere social media handles na namba yako. Ihenya tutengerete. Thank you very much. Mwirori wa JN Events. Une Kim Kawaithera mwana wa ICM na nyambe ngugeithie na ngethi cia mwathani ngwire ndi thayu. Tanathie muno kana ndiganiro ri no nyendera nikuhutika undu kani. Jigatriri. Autism is not madness, please. Kana ti murimu mundu wina autism ndukageri kumuiguira tha tondu ndukageri kumuiguira tha ona kitondu ni mundu tawe no eke maundu ona utangihota we. Koguo please muciari uko wi hawi na mwana autism ndukamuhithe nyumba. Handles ciakwa mwena wa Facebook ni Kim Kawaithera,
TikTok Kim Kawaithira kira handu ni Kim Kawaithira mwana wa SCM. Right. Na no tugikiraga backup mwihaki. Koguo no gikuhe. Magi na mbere ku. Gifugo mugwanja gifugo ithatu. Mugwanja ithano inyanya. Right. Kifugo kenda igiri. Thank you. 0703 758 092. Thank you. Na mbeo ni ya Kim Kawaithira mwana wa SCM. Ngeithi maito Waithira, ngeithia Doreen Kamamu na ndothe mekunjiriragira. Thank you. All right. Gary Ogo, my super producer. Ndende nigetha ukorwo kibangira a camera orodo na microphone nigetha tukorwo tukiaranĩria na mũndũ wa marefe. But for the meantime, ikarabania ena Kimu ũngĩmĩcoma no ũguo mani ũmĩhorie ucoke ũmĩnengere warithi mũtũkiaranĩrie nake. Hi. Poa. Kohana atĩa? Kwega biũ. Magwĩta atĩa? Karanja fundi wa mitambo. Karanja fundi wa mitambo. Muini wa nyĩmbo cia gũkenia mwĩrĩ na cia gũkenia andũ na cia gũcanjamũra ngoro. Nĩ ma mũndũ wa Ngai. Niĩ ngwenda kũgeithia mwana wakwa agwo Mr. Joseph mwena wa Kahawa West. Alright. Mutumia wakwa nyendete mũno na akondia mũgũrĩire ihũa rĩa Valentine. Etagwo Mary. Njoke kuma hau thiĩ nginya mwena wa Limuru. Right. Ngeithie cũcũ. Na thi mwena wa Maĩ Mahiũ ngeithie baba na mami. Thank you. Na ndĩmere nĩ ndĩmendete mũno. Na twĩ gũkũ kwa JN event. Right. Thank you. Etagwo Karanja fundi wa mitambo. Magigarũrania kamera ĩyo no ngene mũno sana nigetha tukorwo tukiaranĩria na wa drama tukaigue mambo iko namna gani. Anaitwa nani? Unajua ni light skin, ametoka wapi? You know, man. Hi sweetie. Hello. Gai daweta sweetie wa maka. Asa wewe wauka. Dina maka. Oh. Ano menyerete hii? Ene kwa natia? Gati na uru. Wetagwo atia? Jetagwo iya ni wa maife. Ndodo kirora kamera ire haria makuone wega. Kana bado getwa Gen Z. Gen Z. Yeah, getwa Gen Z. Right. Kuma mwena wa Kahawa West. Nenda kugeithia aciari akwa. Right. Etagwo Jemo na Mso aciere ndamugeithia muno. Andũ othe hau Kahawa West Furnitures. Na nyuĩ ndamugeithia inyuothe. Akugeithie nginya fans aitũ othe. Na niwaambie waendelee kuwa tuna sisi. Thank you. Yeah, asante. All right. Ujone Gen Z na wake gore maundu makihana. Alebu kilicho na mwanzo. Thank you. Hatimaye kina mwisho. One kugate mathaa maito ni magika kaundu karia tigagucokeria ngatho. My super producer mudogo to Steve alongside Melvin. Wasalimike sana na nĩ ngatho nĩ ũndũ wa kũnyitirĩra tabarĩra mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩ we wagĩkorwo ũgĩtwarana na ithuĩ. Thank you so much. Kũrĩ management ya Mugi TV nĩ ngatho iteherete nĩ wega ngorwo ngĩtũma rabirabi ciakwa kũrĩ family ya Mbũgua, kũrĩ family ya Kaberi yothe handũ ya Rũma thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Mũthenya wa rũciũ ngakorwo ngĩnyitanĩra nao kũrĩa kũndũ gũgũtoka Batini kũrĩa nĩ Gacũra Nakuru County tukĩhurũkia my uncle ũgwĩtwo John Kongo arohuroka ohoro nginya muthenya wa Wednesday niguo ngakorwo ngicokereire mitambo-inĩ tugakorwo tukenda mũndũ ũgwĩtwo nĩ gathenge Shiro igora twarie. Tutakuwa na yeye ndani ya Mugi TV. God bless you. Tupatane siku ya Wednesday. Tupatane hapa. No ndugakorwo kihera mitambo-inĩ ni amu mundu ũgwĩtwo Waithera wa Gĩthure agokorwo akĩingĩra mitambo-inĩ agũthomera mohoro kumania na hau ũnyitanĩra na Wainaina na Shek marĩ na Mheshimiwa Kimani wa Ngũnjiri. Thank you. Urerorera Mugi TV, mugambo wa kwihokeka. Nĩ ũthumbũkĩte kũharĩria igongona rĩaku nĩguo rĩkinyanĩre.